uria wambiririe wodi-ini ino. Niritana reikitio ni MCA wa wodi ya Kabatini bunge-ini ya Naikuru Lea Wambui wa Ng'ang'a akiuga ngiri na miti iria ihanditwo barabara-ini nitwikite muhinga hari weji uria urathie na mbere na uguo gucirithiria uthii wa na mbere wa wodi ino. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru Robert wa Maina ni aratariria. Itura-ini ria Thayo wodi-ini ya Kabatini ni kuo itinga ria kuhingura barabara ici rikoretwo gwa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio mũgarũ na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Naikuru thutha wa aikari mwena ũyũ kwaga kweheria ngiri ciao na kũritũhia hingũri ũyũ ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũcerithĩria waki wa barabara ici. Andũ nĩmetĩkĩrire kũhatĩka bara biũ, ũgakora thikũ ĩrĩa akorwo doza ũmĩbangĩire barabara ĩyo mũthenya ũmwe ĩrarĩa thikũ ithatũ itarĩ ĩrarĩka. Tarĩu doza ĩno ndĩrahetwo thikũ 4. Thikũ icio 4 akorwo barabara ĩmwe ĩrarĩa thikũ ithatũ rĩ ngũhingũra barabara cigana. Koguo ĩtĩkĩrai tũnyitanĩre na mwĩtĩkĩre kwehera barabara tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda bara na no inyuĩ mũrarĩa bara. Tuoka gũthondeka bara mũkauga nĩ gakunderu nginya ngari na mũithikiri itirahĩtũkana. Koguo ĩtĩkĩrai tu. Gũkunderia mĩkĩra ya barabara wodi-ini ya Kabatini ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari kuona kũmwe gũkoretwo kũrĩ imamo cia waganu na wĩkinaĩ. Aikari magĩtarĩria mogwati marĩa makoretwo makĩmagũmĩra makĩria arutwo magĩthiĩ mathukuru kĩroko gĩa tene. Tarĩu thaa ĩmwe ĩngĩkinya tũtikoragwo na ũgitĩri wa kũgera bara ĩno. No twetereire athuri kuma kambĩ nigetha matũ escort nginya mĩciĩ. Barabara ĩno itũ ĩkoretwo nginya na ũici. Andu mahamite barabara nikuo mikora ihithaga. Ti bara irarĩ njega, ni bara itarangenagia tondu ugikinya thaa ĩmwe ndũngĩrahĩtũkĩire haha ni tondu wa gwĩtigĩra gũkora mĩkora. Ona kũhana ũguo aikari aya nĩ magathĩrĩirie waki ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ ũkũhingũra matũra maya kĩũrĩmi na ũthii wa na mbere magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo namo kumĩria magetha mao. Ĩno bara kwanja nĩ yatũteithia mũno nĩ ũndũ wa mĩrigo itũ kumĩra. Turakuaga na migongo kana tukakua na baithikiri. Twina gikeno muno twitarimi to ni tu itura nĩ rĩa hingũka ningĩ ona nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Waki ũyũ ũthiĩte na mbere rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩthingatĩte aikari a wodi ĩno ya Kabatini gũthiĩ na mbere na kweheria ngiri ciao nĩguo kũhe mweke ũhingũri wa bara ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Thayo Kabatini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nao atwarithia na ene nduthi mwena wa Laikipia ya irathĩro nĩ mamenereirie mawatho marĩa marendekithio nĩ seneta wa Boni Halwale thĩinĩ wa ũkui wa nduthi makiuga nĩ makũhotomia wonjoria ũyũ. Makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka, atwarithia a nduthi maugĩte matikenetio nĩ mendekithia maya. Mamwe mamo arĩ kũgirio gũkua makĩria ma mũthii ũmwe na oho kũgirio matigakue mũrigo ũkĩrĩtie ũritũ wa kilo 50. Maugĩte o tiga kũhotomia rũhonge rũrũ, mawatho maya nĩ mekũritũhia mĩthiĩre ya mũingĩ ũrĩa wĩhokete motungata ma nduthi. Pitisho ya kwamba pikipiki isibebe mtoto wa chini wa miaka wa umri wa miaka 13. Hiyo hatutakubaliana nayo kabisa kwa sababu hiyo inakaa kama kumaliza sekta ya pikipiki. Kama ni Senate wakati ule inaongelelea mambo ya watu wa bodaboda, ni vyema wakuje kwa ground, waangalie vile watu wanataka, then kutoka hapo waende sasa wakapitishe zile sheria ambaye zitakuwa zimetoka kwetu. Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama nĩ manyitĩte mĩario ya mũthikabu wa Gatoreki wa Nyĩrĩ mbaru makĩenda thirikari kwamba kũhingia irĩko iria yerĩire a Kenya mbere ya kũrugũria tabarĩra ingĩ njerũ. Athuri aya mathing'ĩrĩirie thirikari gũthikĩrĩria mũgambo wa a Kenya hatarĩ mũthutũkanio kana kũherithia arĩa maramaruta mahĩtia. Makiaria hĩndĩ ya gũtũgĩria ngamini wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri, athuri atongoria a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ nĩ morĩtie President William Ruto gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ona kũrutwo mahĩtia nĩ a Kenya atekũherithia arĩa maraugĩrĩria thirikari. Matige kunyarara andũ a Mount Kenya.
ithuĩ tutiare na kunyarara ithuĩ maheirwo kura andu mendete o matige gutunyarara marute wĩra ũrĩa maheirwo horo wa abductions nĩ turaiga ithire anake aitũ kona nĩ magĩte mawĩra no maga mawĩra handũ ha gũcario mawĩra harĩa wanyitwo wakorwo kanyitwo ugatwarwo borithi ukerwo he kaundu weka na ringi wakora nĩ wohirwo riu nĩ urakora anake aitũ nĩ maroho hatarĩ na gĩtũmi na tũraigua nginya kwĩna njũragano na kĩ athuri aya moretie ambunge na kamĩtĩ ĩrĩa irabanga mahũthĩro ma mbeca cia bũrũri gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ makĩria rĩu kũrathaganio bajeti ya bũrũri. Finance bill ĩyo nĩ gũtũtwarithia na kũrĩa tũrenda no ti kũrĩa marenda na ĩngĩũka iregane na meciria maitũ no tũkamĩrega. Gũkũ athuri aya magĩcakaya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ Wafula Chebukati mendekithĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthura makomishina erũ a kamĩtĩ ĩno gũthura mũikarĩri gĩtĩ mũkindĩrĩku na ũkũhota gũtongoreria bũrũri ithurano nginyanĩru na cirĩ na waragania. Ithuĩ turenda fairness, turenda transparency na accountability na credibility ya andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire gĩthurano. Ndundu ĩno ya athuri moretie thirikari kwaga kwĩhuhĩra coro rĩrĩa ya Kenya maraherithĩka nĩ kũrĩha magoti manene marĩa matarona umithio wamo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kuma icagi-inĩ na mataũni-inĩ Rufa yugĩte ndĩkũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arĩa mararũgamĩrĩrwo nĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA kuma ũmũthĩ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mũrwaru o wothe ũgũkorwo agĩetha motungata ma ũrigiti kũmarĩha na mbeca baribari kana atũmwo thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Mase Wadia wa Mũrĩithi no tũharĩrie riboti ĩno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa erekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ kĩũmbe cia matũũra-inĩ Brian Lishenga oigĩte kwambĩrĩria rũciũ Jumatatũ tarĩki 24 nĩ mekwĩberia motungata mao kũrĩ mũingĩ ũrĩa wandĩkithĩtio mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi wa SHA kuona thirikari nĩ ĩregete kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao gĩa kũmarĩha thirĩ wa bilioni itanyihiire 30. Wagonjwa waliolazwa kabla ya tarehe 24 ama Jumatatu, ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL kabla ya tarehe ya kusitisha huduma wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Lishanga ougĩte kũbanĩrĩra kwa mathirĩ marĩa thibitarĩ ici itarĩ ciarĩhwo nĩ thirikari nĩ kũgũtũmĩte marũgamie ũtungata wa arwaru arĩa mandĩkithĩtio rungu rwa SHA ona gũtuĩka no magakorwo makĩrigita arwaru arĩa magakinyio mebeirwo arĩa makomete thibitarĩ-inĩ mbere ya tarĩki 24 o nginya ũrigiti wao ũrĩke. Kama umelazwa hospitalini na ulikuwa admitted ama umepangiwa kufanyiwa upasuaji ama procedure kabla ya tarehe 24 mwezi huu wa pili, kabla ya Jumatatu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatendeka. Utaendelea kufanyiwa hiyo huduma na matibabu kulingana na ile ule mkataba ambao tuko nao na SHA na MKL. Nĩguo gũtigĩrĩra mũrwaru ndenathĩnĩka akĩetha ũtungata wa ũrigiti, kĩama kĩa Rufa kiugĩte kwambĩrĩria rũciũ kĩrĩamũkagĩra o arwaru arĩa mararigitwo na mbeca baribari na kwaga ũguo arwaru acio makabeo mataro ma thibitarĩ iria mangĩthiĩ kwamũkĩra ũrigiti. Mmoja wapo ikiwa wale ambao wanaweza kujimudu na wanaweza kugharamia matibabu yao wataombwa kugharamia hayo matibabu. Wale ambao watahitaji kufanyiwa rufaa au referral kwa hospitali zingine, tunahimiza hospitali ziwapatie rufaa au hiyo referral waende kwa hospitali nyingine ambayo wangependa kupewa matibabu. Ona gũkĩrĩ ũguo thibitarĩ ici ciugĩte nĩ ciĩbarĩirie kwaranĩria na thirikari ndagĩka o yothe na kũngĩtuĩka nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũrĩha mathirĩ maya kana ĩmabe mũtaratara ũrĩa ĩbangĩte kũrĩha naguo nĩ megũcokereria ũtungata o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi.
Thegio muno Masi Wadia wa Muriithi na riboti yo iria twakorwo tukiharirio ni Masi Wadia wa Muriithi ni gatakate ka maundu maria tugukorwo tukiririria muthenya wa umuthi megie ihingica iria igumeire mubango wa marihi wa SHA. Mwiroreri no ukorwo ukiandaniria na ithuĩ angikorwo hihi ni ugukorwo githii thibitari muthenya wa umuthi kana uri na murwaru thibitari utwire maundu uria megukorwo mahana kana hihi mubango uyu ni ruta wira na kana ihingica irio ugukorwo gicemania nacio wona wathie thibitari. Araniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na nitugukorwo tukirongoreria ndumiriri yaku na ningi no tugukorwo tukiaraniria na andiki aitu a mohoro kuma matura matiganite koguo ndugathenge mitambo-ini ni maingi tukuhaririirie. No mbere ndaya reke twambe tukire mukiro uria ungi wa studio kuri Geshimu Joseph atutwarithie itena ria mbere ria tafarira itu muthenya wa umuthi ya uge waku. Thegio muno makiria gathoni-inĩ watutwarithia wega thĩinĩ wa mohoro maitũ rũcinĩ rwa muthenya wa umuthi muthenya wa mwambĩrĩrio na ngwĩciria nĩyo mande ya muthia ya mweri wa kerĩ kana February mwaka ũyũ wa 2025 na nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe ũragĩtwĩrorera. Nĩ njũĩ gathoni-inĩ ũgũkorwo na Peter Muchiri ndagĩtarĩ oro ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Kanyenje Gakombe nĩ mũgũgĩkorwo nao mwena ũcio ũngĩ wa studio. No niĩ mwena ũyũ wa studio ndona ndagĩtarĩ Dr. Moses Ndung'u eharirie wega muno makiria thĩinĩ wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ũkĩririkane no tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro matumenyithie ũhoro wĩgiĩ SHA. We hihi tondũ mũndũ nĩ agĩkoragwo na ndwari mahinda kwa mahinda nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũtungatĩirwo atĩa, maũndũ megiĩ SHA magũkinyĩtie ha, nĩ wambĩtie kũrĩha, nĩ wĩyandĩkithĩtie, nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera na mũbango ũyũ wothe wa SHA. Reke nyite ũgeni ndagĩtarĩ Dr. Moses kuma kũrĩa the county. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Tũgeithie no tũrĩ weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ wega mũno bwana Geshimu nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na toguo iga njĩtagwo Dr. Moses Ndung'u wa Mwangi na nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe handũ ũrĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa Amerika tondũ rĩu thĩ nĩ yagĩkunderire ndĩ mwega na Mũrang'a nĩ kwega Kĩmera nĩ kĩega koguo nĩ njũĩ andũ matina ng'aragu for now na tiga nĩ ũguo rĩ kũngĩrĩ kũru mũno. Teregaine tene na karibu sana ndikwĩrĩga na ndakena gũgĩkuona muthenya wa umuthi na thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto wa Inooro TV ũketwarĩrĩrie ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ njũĩ wĩna ũmenyeru wa mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ SHA. Kuma President William Ruto aingĩra thĩinĩ wa wabici na agĩũka na maũndũ merũ rĩu tume NHIF tũingĩre thĩinĩ wa SHA kũrĩ na angĩ mataramenya SHA na SHIF nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũtaratara ũyũ wa SHA harĩa wĩikarĩire gĩtĩ na harĩa ũrutaga wĩra kuma hingo ĩrĩa wambĩrĩirie ũrĩa ũthiĩte na mbere ũrawona atĩa? Wa mbere tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kana health care ũrĩa bũrũri wa Kenya twĩkĩte kahinda gaka ithuothe tũgarũrĩtwo meciria handũ ha gwĩciria ũhoro wa ũrĩa tũngĩheane delivery ya health wega ithuothe tũkarorio kamwena oro kamwe tu ga kĩndũ gĩtagwo SHA. The health care system nĩ nene gũkĩra financing tondũ SHA ĩroka kũrĩha biru ya mũndũ ũrathondeketwo thibitarĩ ĩna. Tũtiramba kwĩũria atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩyo ĩho ĩna marĩgĩtarĩ ĩna ndawa ĩna indo cia kũruta wĩra nĩgetha rĩu service iyo ĩheanwo mũndũ ũcio akorwo nĩ ara kĩndũ kĩrĩa kwagĩte no mbeca cia kũrĩha na no wega tondũ debate iyo nĩwe ĩkĩrĩ kuo financing nĩ ĩrĩ bata na arĩa marĩ thĩinĩ wa system ta rĩu ona ũhoro ũcio mwatũrehere haha rĩ na andũ nĩ maigua rĩ thibitarĩ ciatigirwo na mathirĩ
maheanire service thĩinĩ wa thibitarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ nĩ ikũrĩhwo with goodwill handũ ha kũrĩha rĩ ũkahinga ũkahingũra nduka ĩngĩ service igũkĩoneka atĩa rĩu kwoguo SHA wa mbere ti solution ya health care system bũrũri wa Kenya na Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo nĩgetha tũcoke metha-inĩ twarie nĩ atĩa tũngĩthondeka health care. Number 2 system ĩyo yarehirwo ya SHA arĩa marehire ndiũ kana marehage ĩrute wĩra kana yage kũruta wĩra tondũ NHIF nĩ yarutaga wĩra ndiabataraga maũndũ maingĩ tiga kũnene gũthondekwo kũrĩa kwakĩrĩ na necessity ya kuongerera andũ kahinda gaka as long as services ciaheanirwo ni National Health Insurance Fund na itiarĩhirwo thibitarĩ icio ciĩ maru-inĩ matingĩhota gũtwarithia services na mbere na system ĩno ya information management system ndiraruta wĩra rĩu bũrũri wa Kenya tũikĩtio handũ harĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũikio na niĩ no njũrie atĩrĩrĩ tondũ tũrageria kũrorio kamwena kamwe tu na health care na no nyende kahinda gaka tũgũikara gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wa health care tondũ health care nĩ system ina maũndũ maingĩ ina aruti a wĩra metagwo personnel kwĩna mathibitarĩ na 50% ya mathibitarĩ ma Kenya roughly me thĩinĩ wa private na 50% okay the difference could be little me thĩinĩ wa public na minister wa health angĩikara thĩ na public sector age gwĩta private sector aikara thĩ na nuthu yake koguo ndĩrageria gũsolve mathĩna health care system ina equipment tiga facility kwina equipment kuri na dawa iria ikuhuthirwo supplies ya pharmaceutical non pharmaceutical na riu ni gukiri na service na SHA kana NHIF yukite o kugeria solve problem ya kaundu kamwe tu gakuriha ki service dinarora facility dinarora personnel dinarora dawa kana non pharmaceuticals dinarora riu kwoguo riu na tũngĩtũra haha tũciraga ũhoro wa SHA nĩ raruta wĩra ri solution kurora health care system nayo SHA ndigwĩciria designers yao marokaga nĩgetha masolve problem ya health care thĩinĩ wa Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo tondũ rĩrĩ ũngĩkĩhinga NHIF na wĩna thirĩ nĩkĩ no ũyũ hingaga biacara ena thirĩ tiga mũndũ ũrenda kũrĩra kũrĩra mathĩna no ngĩrora wega ndagĩtarĩ Moses mũthia wa kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũronire nginyagia Archbishop ũkĩũĩkaine ta Anthony Muheria wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩra thirikari tigai gũtinda mũkĩhenia andũ tigai gũtinda mũgĩũka TV-inĩ kuga ũrĩa mũrenda gwĩka SHA ndĩraruta wĩra thibitarĩ ũmwe wa Gatoreki mũrĩ na mathire maitũ mamilioni ma mbeca mwĩrĩ namo na nĩweka wega kuga ũhoro wĩgiĩ SHA ĩrokire gũteithia kũrĩha system no ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wacoka wathikĩrĩria ateti aya angĩ nao marauga atĩrĩrĩ tũrenda nĩ twandĩkithĩtie andũ milioni 19 bũrũri wothe wa Kenya na no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na tũrenda twĩyandĩkithie kaĩ objective ya thirikari nĩ kĩ harĩ ũndũ ũyũ wothe rĩu ateti acio maroiga ũguo rĩ githĩ twaiguire moiga mwathiĩ magathomithio tondũ mahĩtũkirie watho wa SHA matekũmenya maugĩte matirenda na tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũrenda gũthondeka mwena wa health ateti nĩ ega tondũ nĩo magĩtũtetagĩra nĩo matwaraga bills parliament no ndũngĩambĩrĩria gũthondeka health care ũtekũ-involve andũ arĩa matwarithagia health care na mbere na ũngĩrora na debate ya SHA they are involved wega
aruti a wĩra thibitarĩ arĩa manyitĩte ruhonge rũu rwa gũtwarithia na mbere. So I agree na Archbishop Muheria tondu tũngĩtũra tugaga tũgwĩka thirikari ĩranagĩra ũrĩa ĩgwĩka hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩrekwo. Ta rĩu Germany nĩ kũrekirwo gĩthurano ira, rĩu hĩndĩ ĩrĩa campaign irekwo rĩ nĩguo andũ meranagĩra ũrĩa tũgwĩka. No rĩu ũngĩkorwo wĩ thirikari rĩ wĩra waku ti kuga ũrĩa ũgwĩka, nĩ kuga ũrĩa wĩkĩte, nĩ kuga ũrĩa wĩkĩte tondũ nĩ wakĩonire gĩti. Ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũgwĩka rĩ ũcio nĩ wa hĩndĩ ya campaign. Na solution ya health care na niĩ no njũrie Kenyans tutigetĩkĩre NHIF ĩthikwo katika sanduku la sahau, tondu rĩu ĩgũgĩthikwo na mĩguongo yayo so to speak. Kwĩna mathirĩ na NHIF twagĩrĩirwo nĩ gũthoma failure yao rĩ kana nĩ hetakinyanĩirie tondũ nĩ yarutaga wĩra na sincerely thĩna mũnene na thĩna ũcio ndũnacũbwo na kũrehe SHA nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩhokeku ũramati ũrũgamĩrĩri, tondũ management nĩyo ĩna bata, ũramati na kũgĩa na system cia kũ make sure mbia iria tondu andũ nĩ mbeca makĩrutaga ona acio marandĩkithio SHA rĩ marandĩkithio meke atĩa? Thiti marute mbeca tona ti arwaru. Ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ arute nyingaingĩ, ũrĩa wĩna mbeca nini arute nini nĩgetha andũ othe meke atĩ na ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩrũa naguo wa kũ-ensure atĩ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ arute nyingaingĩ, ũrĩa wĩna nini arute nini nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũrwara rĩ agitĩrwo. Now to that extent kwandĩkithia nĩ wega, no rĩu tondũ nĩ wandĩkithia rĩ thibitarĩ rĩ ciĩna health care personnel ya kũruta wĩra arĩa wathiĩ ũkũrehe ona maragoma mweri hena mekuo maragoma every now and turamethera wĩra na kũunja na gũkũ tũtirĩ tũrakinyia standard ratio ĩrĩa yagĩrĩirwo ya health care personnel meku. Thibitarĩ rĩ ciĩna equipment akorwo ciĩna equipment rĩ kana nĩ x-ray kana nĩ MRI rĩ material iria ihũthagĩrwo rĩ nĩgetha mbica ĩhũrwo rĩ ciĩho. Kwĩna mũhũri wa mbica, kwĩna mũthomi wa mbica, kwĩna ndawa. So andũ ona no makinyie milioni 20 no makinye no thutha wa kahinda gatarĩ coho inegene no rĩgũkorwo kuo tondũ na mbia ici mararuta right now itirathiĩ kũrĩa ciagĩrĩirwo. Arwaru mathiĩ thibitarĩ ũyũ ũrageria kũrĩha rĩ system ndĩraruta wĩra. Nginya Njoki mũtumia atagwo Njoki agĩthiĩ gũkora minister wa health akĩmwĩra niĩ ndĩ Kenyatta na ndirateithio nĩ SHA. Na rĩu njambata ĩyo gwĩtwo Njoki rĩ aroka kwarĩrĩria millions cia andũ matarĩ na ũrũme wa kwaria. Rĩu handũ ha gũthikĩrĩria nĩgetha tũthondeke hau harerwo nĩ aruti igoti tondũ no igoti rĩu nĩ service consumers tũkwenda gũikara tũkĩmeraga ĩhĩ nĩ raruta. So in my opinion Kenyans debate ĩno ya health care ona tũkĩaragia ũhoro wa SHA first of all thirĩ ũrĩa ũĩtwo mathibitarĩ ona kaba hakorwo hena mũbango over 30 billion hena mũbango. Ta rĩu thibitarĩ ngĩrwo tũkũĩte milioni 20 mwaka ũyũ nĩ tũgũkũrĩha 5 mwaka ũcio ũngĩ 5 nona rĩu na meke ũguo. Ndũgecirie atĩ no uge atĩ mathirĩ macio nĩ weka atĩa nĩ warigana ũcoke wĩcirie atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ĩgũka ehe andũ service na system ona mageria kũingĩria ndĩraingĩria
Kuu niko no where. Okay ndagitari thank you Dr. Moses nitugukorwo tugicokereria kuri we na tugicoka ningi nitugukorwo tukiyuria uhoro wigie thirikari ya kuria America nireheririe maundu ta USAID na maundu maria mangi na uhoro wigie ugima wa mwiri bururi wa Kenya uria ugukorwo wikarite. Thank you ni undu wa inyue muratwirorera nginyagia mikawa-ini ndiramenyithio Gathoni kwina mikawa ihinguriire Inooro TV maratwirorera o mahurukite magithie na mbere na kuruta wira na kundu gutiganite na Kenya mbe ngoikirie mwaro mwena ucio Gathoni nawe utumenyithie Peter Mushiri orondumwe na Gakombe marauga atia. Thegio muno gishimo na hatari kuria mari guto kumenyithanie na ataramu aria turi nao mwena uyu wa studio haria mwena wakwa wa omuthe turi na ndagitari Kanyenje Gakombe uyu ni mwikariri giti wa Kenya Healthcare Federation. Karibu sana ndagitari guku kwa Inooro TV. Thegio muno ogwo auga ni ngoragwo ndi munene wa Kenya Healthcare Federation no ni ngoragwo na thibitari igiri na ni ngoragwo tugiaka systems icio Dr. Mwangi arauga na ni makwina thina na thina uria munene ni ucio wa gukorwo wa kwihokanira tondu ni makwi besha ndumathondekanire na ikihingirio system yari ho nguru. Thegio na ni tugukorwo tukirikira reke twambe tukihe Peter Muiruri uyu ni murugamiriri wa thibitari cia Jesi akamweki akorwo gitugeithia. Ndamugeithia muno ni hamaritwo jitagwo Peter Muiruri ni murugamiriri munene wa Jesi K Hospitals level 4 ere Roysambu negere Juja Farm level 3 nege kundu gitagwo Maria-ini abayo ni level 2 ciothe citu ni cia faith based yani ni mission. Thegio muno na tukiambiriria nawe Dr. Kanyenje ona tutarikeire uhoro wigie mfango wa marihi wa SHA kuringana na maundu maria tukoretwo tukiona mieri igana na mihituku kanona kuma hindi ria thirikari ino ya Kenya Kwanza yengerire wathanine ni turona thirikari ina wedi wa gukinyaniria motungata maithiranu mogima wa mwiri kuri muingi na makiria mundu uria utari na uhoti wa kwirihira mbeca iria ngetio kuria thibitari-ini. Leke juge undu menyekaga kuringana na results tondu ithiri tukoragwo private sector kiri oraga muno ni atiri mibango ya bangu ri haria muico ri andu moya karamu ta Kenya National Exam Council meke makinyire result cirauga na a healthcare system uguo Dr. Mwangi auga ni complex na ikoragwo na pira ithathatu na ni acigweta nemo yacio ifata muno ni leadership ni nyitanagia maundu mothe tondu nage arutia wira no gie na technology no gie na dawa no gie na facility cia kuheana urigitani muico ohoro leadership ifata muno leadership national leadership ya mathibitari leadership ya sector yothe riu challenge ira iho imwene ni uhoro ucio wa leadership na yambiririe kunyita ati system ya Kenya itagwo mixed system tondu kwi mabũrũri ukoragwo urigitani ni thirikari tu iheanaga no Kenya andu aria mambiririe modern healthcare ni andu a misheni magietha andu akuingira Christianity gwicoka thirikari ikiingira wa andu a mwico kuingira mari private for profit or private non-profit. Riu ungikorwo rabanga andu acio othe matari hau mubango ucio ndungikinyanira tondu ina njongwa maguru matatu no renda wikarira ina kuguru guku kumwe gutiri hindi ungigia na balance na mbeca ciefata na mbeca ciumaga mihuko iganona muhuko wa mbere ni igoti riria turiha na muhuko ucio mbeca ciaguo igeraga national government na ikagera county na mbeca icio ni nyingi ona kuri iria SHA yagirirwo kungania tondu county ni ciothagira bilioni 100
national government nä koragwo na budget ikirite bilioni 100. Muhuko ũrĩa ũngĩ nĩ individuals. Andũ a Kenya o mũndũ arute arĩhe bill. Na muhuko ũcio nĩguo SHA ĩrageria ĩkauga atĩ handũ ha mũrutage mwĩ thibitarĩ, rutai mbere tucokanĩrĩrie mbeca twĩkĩre handũ, ũrĩa warwara tũgeka atĩa tukamũrĩha, ĩtagwo pooling. SHA hau nĩho ĩrokĩra. He mũhuko wa gatatũ wa donors, taya marenda kuma gũkũ USAID, nao nĩ mararutaga bilioni cigana ũna. USAID narutaga milioni $600. Yeah? So ndũngiuga universal health coverage atĩ ithuothe no tũthondekwo na mbeca iria cirĩrĩhagwo nĩ SHA. Now of course nĩ kũrĩ private insurance kũrĩa kũrĩ andĩkani nao makoragwo nĩ maugaga mwarwara mũrutĩtwo wĩra nĩ tũrĩ mũrĩhagĩra bill. So nĩguo twĩke healthcare financing wega ya bũrũri no nginya tũrore o mũhuko tũrie wĩna mbeca cigana, tũcoke tũrore ũrĩa tũgũcihũthĩra wega, tondũ mbeca no cikorwo ciĩho no nĩ kũhurunja tũrahurunja, tũtiracihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na kũhũthĩra ũrĩa mbeca ciagĩrĩire nĩ gũcihũthĩra kũrigita arĩa marwara. Thengio ndagĩtarĩ. No reke nyongere kaũndũ kamwe. Ithuothe tũngĩrwara hamwe gũtirĩ mbeca cingĩigana gũtũthondeka tũrĩ 50 million people. So ũhoro wa public healthcare wa make sure kũrĩa matũũra-inĩ andũ nĩ mararĩa wega, gũtirĩ na accident cia nduthi, andũ matiroragwo, kwĩna security, ĩyo nĩyo pillar number 1. Tondũ twagĩrĩirwo tũkarora tũkona arĩa aingĩ tũtirathiĩ thibitarĩ, arĩa nini mathiĩ thibitarĩ nĩo tũrageria gũcokanĩrĩria mbeca magathondeka. So tũtathondekete public health gũtirĩ hĩndĩ ona tũngĩgereria tũkaigania mbeca. Na ũngĩririkana hĩndĩ ya COVID gũtirĩ system ya ũrigitani thĩ ng'ima ĩtaremereirwo, tondũ andũ nĩ marwarire aingĩ kũrĩ ũrĩa gũkoragwo kũbangĩtwo, thibitarĩ ikĩiyũra, ikĩaga ndawa, gũkĩaga aruti a wĩra, tondũ gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũkoragwo na design ya gũthondeka andũ makĩrĩte 5% to 10% ya andũ a bũrũri ũcio hamwe. Bona Mũirũ rĩngĩ ũka kũrĩ we, nĩ mĩeri ta 6 rĩu tũkĩhũthĩra mũbango ũyũ wa SHA, na thirikari ĩkoretwo ĩkiuga tũgũthiĩ tũkĩũrũngaga o kũrĩa tũrona mathenya. Ihinda rĩu kũringana nawe maũndũ marĩa muonire mũkĩambĩrĩria na nginyagia haha tũkinyĩte nĩ tũkinyũkĩtie makinya? Ndigwĩciria kũrĩ ikinya tũkinyũkĩtie, tondũ harĩa twatigirwo nĩ NHIF korwo nĩho tũrĩ rĩu, tũthondeke NHIF yagagĩre gũkĩra ũrĩa yarĩ, hihi weakness maũndũ marĩa monekaga matarĩ mega mathondekwo, tondũ rĩu nĩ twanengerirwo SHA na ĩgĩũka, no gũtirĩ handũ tũigua yekĩtwo pilot, tondũ korwo nĩ yekĩtwo pilot rĩ mathenya macio nĩ mangĩonekete, tondũ kwĩragwo system no irathondekwo rĩ nĩ mĩrimũ ndĩreterera. Aca raini citũ cia arwaru irĩ o kuo, na rĩu tũgĩtua kwaria nĩ wega kwaria harĩa NHIF tũngĩririkana maũndũ marĩa yekĩte, tiga nĩ tũmaũndũ tũnini matũtaiganĩire. NHIF nĩ yatũkinyĩtie handũ hega, na no ndirikane arũari aingĩ arĩa manathondekwo na magakena. Rĩu ĩno nĩ ĩragĩũkire na nĩyo tũrahũthĩra. Harĩ maũndũ merĩ ĩrageretie gũka ũkona tegũkinyũkia, ta ĩno ĩretwo pre-authorization, ũkona ndĩraikara, arabu mũndũ a-register ũkona angĩ-register thutha wa ithaa rĩmwe nĩ arahota gwĩka atĩa, no ahota kũrora maũndũ marĩa arahota gwĩka mangĩ hatirĩ. Koguo niĩ nĩ mokire kũria andũ arĩa mararuta wĩra na NHIF anyiti itemi, korwo nĩ morĩtio nĩ mangĩaugire maũndũ merĩ matatũ gũkĩra gũka kũmĩnenganĩra itageretio. Ko nĩ ambire kũgerio nĩ tũngĩamerire
kaundu karia tungiendire NHIF ihote gukinyukia nigetha andu a Kenya makorwo magikenera utungata. Ogwati wa kwaga kurehe anyiti itemi othe hindi iria mubango wa bata toyo urakorwo ukirugamirira gicunji kinene kia a Kenya hamwe ni uriku? Tariu ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheana services nĩ twabataire kũrio ithuĩ mission hospitals private na government nĩ kũmũngĩenda hacenjio nĩgetha andũ meke atĩa mahote gũteithĩka tondũ nĩ ithuĩ tũraruta wĩra nayo rĩ nĩ twabataire kũigwo gĩtĩ kĩa mbere kũrio tũgĩe na handũ tũracokanĩria nĩgetha maũndũ marĩa monekete matarĩ mega ma NHIF mahote gucenjio nigetha utungata uyu ukinyire andu ona ithuĩ thibitarĩ ihote gwĩka atĩ guteithĩka tondu twaruta wĩra na ithuĩ nĩ tũbataire kuneokera gĩgitũ tondu tũngĩtua kũririkana rĩ twĩna mbia nyingĩ mũno thibitarĩ ciĩna mbia citarĩhirwo cia NHIF na no ngwĩre andũ aingĩ mũno matigithĩtio mawĩra kana thibitarĩ ikarega gũthiĩ na mbere ũrĩa ibataire tondu itionaga equivalent na wĩra ũrĩa maruta. Dr. Kanyenje na niweka wega nĩ kũhutia ũhoro wa mathirĩ macio ona tũtakinyĩte rĩu marĩa makĩrĩ ho ma SHA kũrĩ na macio marĩ kuo ma NHIF mũrĩ na ũhoti wa kũrũmĩrĩra tuge claims iria mwarĩ nacio hĩndĩ ĩyo kana tuga nĩ twarĩkania na NHIF mũbango ũcio mĩtambo ya kĩhingo na rĩu nĩ inyuĩ mwĩtetere nayo thirikari ta rĩngĩ gĩũke kiuga ehe ũguo tiguo kwarĩ? Thĩna ũrĩa wĩ kuona no nginya kaũndũ kau twĩcirie mũno ta bũrũri rĩrĩa twathiĩ digital na maũndũ mothe ũngĩenda kũhoria ũndũ ũcio no mũndũ ũmwe neagwo akaigĩrĩra kara switch-inĩ ũkagĩa nduma. Rĩu thĩna wa system yarĩ ya NHIF no kũhorio yahoririo twĩkĩrĩte claims citũ kũu ndĩrĩ yakio rĩngĩ koguo na ndũngĩhota gũthiĩ gwĩtia mbeca icio wega ukiuga atĩ no nĩyo statement yakwa lakini no nĩ tũĩ kwĩna bilioni 30 kũu thĩinĩ na nĩcio tũrauga nĩ wega cirehwo na thĩna ũrĩa wĩho ũmwe ũngĩnjĩtĩkĩria SHA ĩna funds inya harĩ ĩno ĩmwe tũraruta mbeca na aruti a wĩra mararengwo mbeca makaruta ĩyo ndĩna thĩna ona mbeca tuge ũhoro wa kũngania mbeca ona marongania nyingĩ kũrĩ iria monganagia tene tondu yatuĩkire nĩ percentage ya mũcara na hatirĩ atĩ handũ rerwo nĩho gũkinyia mũico nĩ ũkaruta 2.75 kinya mũcara waku harĩa ũkinyire. Ya kerĩ nĩ ĩno ĩretwo emergency and chronic care fund ĩyo mbeca ciagĩrĩirwo ciume treasury na treasury SHA ĩretia bilioni ta 50 treasury kaneana igĩrĩ. Harĩ ĩngĩ ya primary care fund ya kũrĩhĩra andũ mathondekwo dispensary na health center na ĩyo mbeca ciagĩrĩirwo ciume treasury ona ĩhetwo bilioni igĩrĩ na metagia bilioni ikĩrĩte 50. So thĩna ũmwe ũrona twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ tiga mũhuko ũmwe wĩna mbeca ĩno ĩngĩ ndĩrĩ no ũno ũcio wa tũrute mũhuko mbeca iria irahota kũrutwo mũhuko nĩ iria andũ mararutwo mũhuko ti iria mararuta tondũ ĩno ya kũrengwo mũcara ĩyo nĩ kũrutwo ti kũruta tũrutaga nĩ kũrutwo tũrutagwo arĩa marerwo marute mũhuko informal sector marĩhe mena mathĩna merĩ. Wa kerĩ no nginya ũthiĩ through ũndũ ũretwo means testing. Ndagĩtarĩ twacokereria tũkwambĩrĩria hau ha means testing ndũkariganĩrwo hau no njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Uganda gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ maratabania mĩrũrũngano makĩregana na kũnyamario kwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuma kũrĩa bũrũri wa Uganda Kizza Besigye. That efforts have been made to have the matter addressed by national security organs, namely the Kenya Defence Forces, the National Intelligence Service, the National Police Service, and they have failed to give satisfactory responses. Whereof we, your humble petitioners, pray that, someone to read the prayers.
pray that, number one, that the petition be admitted and considered by the National Assembly, that the National Assembly of the Republic of Kenya, through the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations, one, acknowledge that abductions and renditions have been committed in Kenya, potentially constituting crimes under international law, and should be promptly, thoroughly, impartially and transparently investigated, and those suspected of responsibility prosecuted. Yes. Number two, urgently summon the national security organs to appear before it for purposes of explaining justice and accountability measures and other measures that have been taken to promptly, thoroughly, impartially and transparently investigate the reported case of abduction and rendition of Kiza Besigye and Haj Obeid Lutale. Number three, urgently summon the national security organs to appear before it for the purpose of explaining justice and accountability measures and other measures that have been taken to promptly, thoroughly, impartially and transparently investigate other reported cases of abductions and renditions. The statement concludes with a list of those organizations and individuals who have endorsed the same, namely Amnesty International, Center for Strategic Litigation, Change Tanzania Movement, East Africa Law Society, Independent Medical Legal Unit, International Commission of Jurists, Kenya Human Rights Commission, Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, Law Society of Kenya, Pan-African Lawyers Union, the She Main Table, the Students Caucus. The individuals are Agatha Atuhaire, Andrew Karamaji, Boniface Mwangi, Generali Ulimwengu, Willy Mutunga, Hanifa Adan, Hussein Khaled, Kakwenza Richirabashija, Katoto Musime, Kunihira Proskovia, Lynn Ngugi, Mwanase Ahmed, Nerima Wako, Shakira Wafula, and finally Stella Nyanzi. Thank you very much. Viva Kongo, viva! Waheshimiwa waongee, wacha the petition ikuwe officially handed over. Please come down. Has now been received by the Senate. The procedure is that we will take one of the petitioners and submit it. We're not in a position, yes, because it has not yet reached as an advance copy. Yeah. And can we give another one to Honorable Yusuf? Yes. We will present it inside the Houses of Parliament. Hold it with him. Allow us to give an opportunity to the Honorable Yusuf Hassan to speak, and then also to invite Honorable Dan Manzo to also say a few words. Thank you for the petition. We have come here to listen to you, and we'll take it forward. But speaking as a member of Parliament and also as the chairman of the... acio nĩ ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na atongoria magĩthiĩ na mbere na kũmenereria mĩnyamaro ĩrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuma kũrĩa bũrũri wa Uganda Kiza Besigye aratũngio ririkana anyitĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No tũgĩcoka gũkũ studio tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na reke Dr. Kanyenje ngũhe kamweke ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ũtũtaragĩrie ũhoro wa means testing. Thank you. Tene NHIF yetagia ciringi 500 ya andũ arĩa matarĩ andĩke mĩcara. Karĩha 500 mweri, fixed amount. Riu watho gĩtuĩka no nginya o mũndũ wothe arute mbeca SHA, na wakerĩ no nginya ũrute kũringana na mbeca iria ũkoragwo nacio. Riu mũndũ wĩ mũcara andũ ti ũrĩa kĩrĩhagwo nĩ mũmwandĩki, no riu ũrĩa wĩ informal sector no nginya harehwo gauge ya gũthima ũkũruta cigana. Riu nĩ yeretwo means testing. Nĩ eroria ng'ombe cigana, nyũmba ĩhana atĩa, ka wĩna thitima, wĩna token, ciũria nyingĩ. Na riu ciũria icio rĩ nĩ iragiria mũndũ ũngĩrutire mbeca arute, na iragiria na maũndũ merĩ. Wa mbere, weka kĩgeranio kĩu ũkona result ti njega, tondũ mbeca iria irauga ũrute nĩ nyingĩ kũringana na ũhoti waku. Wa kerĩ, tutiendete igeranio. Riu ero nĩ ũragera handũ kĩgeranio, wathiĩ ũrute wauga ndĩna matano ũkerwo aca, macio tigaga namo, amba ĩke kĩgeranio gĩkĩ kĩrekwo means testing na kĩrekwo kompiuta-inĩ, na kũndũ kũngĩ kompiuta itirĩ ciakinya, andũ mahũthĩraga mũrika mwizi. So nĩ ĩragiria andũ marĩhe, na nĩkĩo ũraigua andũ nĩ mekĩrĩtwo register
andu hakuhi milioni 20 no aria marutite mbeca ni milioni 4 na icio milioni 4 nuthu yao ni areme mawira-ini aria matari na wiki tondu ciao ciroyo hare gitingi acio ni kurutwo na ni wega tukauga atiri kuri marutaga na kuri marutago acio ni aria marutagwo tondu no umire wira ndwi na njira ingi koguo nikio raigua andu aingi matirareha tondu wageria kuriha njira iyo ya means testing ni nditu na andu aingi especially na kuria tagwito Murang'a County aciari aingi mena nyumba ihiga no makirwo ni ciana na mbeca cirihirwo igoti mena ng'ombe no ni ciana ciarehire riu mundu retired agera auga acokia ciuria wega tondu no wa Mothers Union akauga ng'ombe ndi nayo nyumba hana akerwa rutaga ngirici igire mweri mbeca icio ni nyingi uhoro ucio agatiganira naguo hau hena thina tondu kigeranio kiu uria watungire ri he handu gitaraingirana wega na nikirathondekwo kingi no ni njira nditu ya gutuma andu marute magere makiruta mbeca thengio muno bwana Muiruri kungigakinya ati ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe ni mauga kumanagia no muthi mundu uroka ati ararihirwo ni SHA tutikumwamukira tiga agikorirwo hihi akiri hatikaini makiambe makimuteithiririe gukorwo akirugamia ngai mukinyete ha nigetha mukinye hakuga ati kandi yo riu ni twamba kumirugamia wa mbere uthondekani wa mundu ni hendaga ndagitari ndagitari urehagwo mushara ni hendaga x-ray na dawa indo icio ciothe tikuheanwo iheanitwo ona ungitua kurora dawa nyingi ungiuria ndagitari ha indo nyingi muno ni ciongereirwo igoti koguo na thibitari expenses iria irakorwo nayo ni very high koguo mafata macio mothe ungitua kurora ndungihota kuruta maundu macio te kuheo mbia ciaku aca tondu andu ni marenda mishara kuri maundu maingi no urariha thitima hini urariha nyumba kwi maundu maingi muno mare urenda wike nigetha wone mundu oke hau athondekwo athie laboratory athie x-ray athie hihi ward na athie akoe dawa ni expenses nene ndungihota kumeka utari na mbia iroka nigetha compensate ucokie kiria wahuthira gutirari na njira ingi mungira huthirire tigeno ya kwamba kurugamia motungata riu ri undu uria wi hakuhi na ithu niguo tungiamba gwika tondu riu angikorwo nduri na dawa cia kuheana riu no ugite andu uke mathondeke nduri na mishara ya kuriha andu ire ndukwamba utinie gikundi kimwe kia andu aria hihi okorwo ari na mandagitari 5 ugitigie ri oguo nigetha expenses ciaku ciekete ithie the ndagitari ndona hena kaundu renda kuga ungijitikiria no nyende na no nyende wonganiririe na ni mukoretwo mukiuga mahinda kwa mahinda ithui ni turakinya mwisho ni undu wa mathire maya ni kuiguo mutaraiguo kana ni miario ria muragia nayo itaragia na maciaro ngoda kuongera maundu meri wa mbere ni atiriri gutire thibitari rarega guthondekana uria thibitari irauga ni atiriri tutiguthondeka ati he mundu ugaturiha tondu raturiha weriha wona waturiha ri thio mwire agucokerie mbeca tondu he maundu meri he mwena wa kugura insurance ungigura insurance icoke yuge ndi kuriha kane ngari iguthitwo kane kindu kingi wiragwo ni ura waguthire ngari yake nie ndiha ngari yakwa yo we ugatengerania na insurance ni yaku riu nacio thibitari ira cirauga na no nyende hau andu manyite muno cirauga atiri mundu ria ugite ni agukurihira ri ndarariha koguo we tondu ni mwari na mibango nake ri niwe woire insurance yake ri we turihe ni tukwandikira maratathi utware kireini mucire kuria atwarire mbeca ciaku cia insurance wa keri thibitari ti kurega irarega ti kugoma ni kuremwo itire na mbeca tondu naigua mambiririe na bilioni iria 30 na thibitari nyingi ni cia andu binafsi ni cia mundu tanie gutire handu ati uraruta mbeca igitiga icio urarihwo riu ngia kurihwo mweri 2 3 6 mwaka uguthio kombe thire uingire ngumbato woe furiza
ukinye muico uge atiri ndingihota gwika ate ndingihota gwika undu ungi tondu ithwe aria matu supplyaga matiuga tondu mutirihitwo ni SHA mutiguturiha turihaga tugatigwo tugitia riu hangituika tutirarihwo na ithwe ni tukuremwo wa gatatu ni tukoretwo tugitia mathire maya kuma o NHIF iri kuo ni tukoretwo tugitia no na NHIF ina thina na SHA iri ona thina ucio tondu irerwo na yuge ni gaturiha nayo ni iretia mbeca tondu iretia thirikari mbeca cia kuriha primary care cia kuriha emergency cia kurihira civil servants kuguo ingiakuneo mbeca ni thirikari onayo SHA ndiri na mbeca na thina ucio wa bilioni icio 30 raigwa NHIF ina thiri ti ati ni kuria marire managers makioya magithie makiria nao me kuria maretia mathire national government county government na andu angi maugite ni makurihira andu a wira no matire mari so kihumo kio horo ni ati murihi wa bia uria ageragia ciake SHA kuri matanire SHA mbeca na SHA igikomba kwi mathibitari ikiaga kuriha na mathibitari ni marandrwo thire riu ni hakinyite handu uhoro ucio gakinya ni ukurugama riu ithwe ta Jessica tutigite guthondeka andu no kiria turauga ri o uguo ndagitari uga mundu ni oke na bia aturihe twandike marata tumwandike maratathi agathi gwitia kuri kuria twaraga insurance ithwe thibitari citu no angikorwo inyuĩ mwita thibitari ni mwaremano na SHA ri kuringana na uria hihi mutambo ucio hana nie ndita mundu kiumbe ni nguguthurana nao na njokerio mbeca ciakwa riu kuri andu macaguritwo wewe mwananchi wena andu aria mucagurite kuma MCA kwambata uguo ni mubataire kugeria maundu macio channel yo tondu macaguritwo nigetha mamutetere nigetha ona ithwire twote kumuthondeka no kurutio guthibitari citu ni hingure uka na bia ciaku ukene tukwandikira maratathi ugathi gwitia kuria twaraga ki insurance yaku na ni wega ukiuga uguo no ndagitari Kanyenje ona tukiroraga uria muturire uhana ihinda-ini riri andu aingi ciringi iria wathukuma umuthi yothe ona ndikuigana hwaini mundu uyu wacoka werwo arute mbeca ciake muhuko ambe arihe na ni agacoka gugithie gugitia na ku mbere ri tigo kiuga tuhota gukorwo tugiteta ringi mioyo kana mirimu itangiehereirie ehiririe tondu mundu ekuga ngiko kandi no ndira ta ringi ngiambe ngikare muci hau ni horo wa ma na njirere njega mubango wabangitwo uria wakagwo ri ni mubango mwega na ti hindu wambiririo hindi ya njomo ni gutuike wetagwo NHIF igiuke gicenjagia ire yari ya mbere yari ya rutia wira igiuke gituika andu no maingire ona matari andike na thina riu wambiririe hau tondu andu aingi maingiraga arwara na twagirwo tuingire tutari arwaru niguo ri omwe hari igano kurwara ri mbeca citu ikamwehera cie ciothe so kiria kina bata ni thirikari imenye mubango uyu wayo mbeca itangikirwo ndungiruta wira gutiri hindi ugituika ku finance ni aria marathondekanaga no nginya mubango nitokienda gwaka nyumba uthia kwa architect akadesign nyumba ugeta engineer no ungiaga mbeca cia kuriha mwako kuriha mafundi ama ina mahiga na kugura thimiti tukagia nyumba na niho turi riu ati mubango iho turauga mundu accident ni aririhagirwo mundu ena murimo wa ndira chronic ni aririhagirwo mundu wa dispensary ni aririhagirwo no mbeca itirauma treasury cikanengerwo mundu uria urerwo ati niwe nyabara ya wira uriku niwe murihi niwe paymaster taraneo mbeca icio niguo akarihe mbeca iria ciekuo no iria njugire ciaria marutagwo kia hinya na watho ki mushara ici ingi ciothe ri thirikari ciao ndiraruta uria kwagirire na andu aria me micii andu aria me matura-ini a informal sector mundu te mwandike nao matiraruta
ni undu wa mathina macio ndauga na riu hena thina ungi umwe yongereire agiko ngurutana ndigathondekwo ndathie kwa bwana Jesili ya ngukiruta niki koguo riu makauga ndikuruta tondu ndigathondekwo riu igatuika uhoro ni warituha makeria mbere waga kuruta tondu wa kwaga ugacoka ugakuruta tondu waigeranio icio uragera no riu na uria ugire ni ukuhinyaniria kweuria ati ndirehinyaniria niki nona ndaruta no ngathie gitio cash na he thina umwe munene muno NHIF yathondekete na SHA ni zero kahinda gaka ndiri undu ireka NHIF ni arihaga outpatient na system iyo mubango uria ariho etagwo capitation ugathie ukandikwo thibitari ya Jesi kana akwa kana eri ingi kuu ni kuo rithondekagirwo o mieri 3 yathira makanengerwo mbeca cia gukuroraga tondu kuu ni kuandikitwo mubango ucio no athirire no uria wabangagwo uke niguo replace ucio ariho nduraruta wira so waigua kiriro kiria kinene muno kiri mashinani matura-ini ni tondu andu aingi ni aria mathiaga outpatient na outpatient ndiraruta wira uria agirirwo tondu mibangire yayo ndiraruta wega na mbeca iria ciagirirwo kuhuthirwo ni icio raigua ciagirirwo kuma treasury itire ironeka Thengi nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ o kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra ndiũĩ hihi aikari a gũkũ Murang'a matũnganĩte na marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa marageria gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Gathoni nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na ndĩ taũni-inĩ ya Keno na o gũgũcorera mbica ya naihenya ya imwe cia thibitarĩ kĩũmbe iria ngeretie kwaria nacio ona gũtuĩka itiragĩtĩkĩra gũgĩũka haha ĩmwe kwa ĩmwe marauga rĩrĩa kwanakorwo na mũgomo ta ũyũ mathibitarĩ makĩgomera ũtungata kana ũtungata wa kandi ya thirikari kwĩ mathibitarĩ macokaga makehithania mo magakorwo nĩ maratungata arwaru nĩguo makagunĩka thutha ũcio kana hihi makauga o marĩamũkagĩra o arwaru arĩa arwaru makĩria kana marabatara ũtungata wa hinahi ũrĩa ũĩkaine ta emergency no ũgakora hatikoragwo na mũkururo wa kuonania emergency ĩno nĩ ĩrĩkũ na ũguo ũgagĩkora aingĩ nĩ marauga ona gũkĩgomagwo hihi o matikũgomera ũtungata ũyũ no ndĩkĩrĩ na aikari gũkũ Murang'a ndĩna mũhunjia haha kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku no nyende kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro-inĩ ũyũ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Misheki Kimuri na rĩu ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ ti ũndũ ũbatarĩte kũringwo itherũ tondũ mahinda marĩa ma baba maitũ marũagĩra wĩyathi kana mũthamaki wa bũrũri wa mbere he maũndũ matatũ arũaga namo arũaga na kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩthomo na kĩndũ gĩgwĩtwo marĩ maũndũ matatũ marĩa marũaga namo marĩa very important thĩinĩ wa mwananchi wa kawaida ũguo njuge ũhoro wa health ti ũhoro batarĩte gũthakĩrwo na ũrimũ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo marĩ maũndũ matatũ ũguo njuge ũhoro wa health nĩ ũhoro ũtabatarĩte kũringwo itherũ na niĩ ta mũtungatĩri ndibatarĩte gũtuĩka ndĩrahunjĩria andũ arwaru thĩinĩ wa kanitha wakwa ũguo njuge wa mbere harĩ ithako rĩtakoragwo rĩ rĩega tondũ ũngĩtuĩka we ũrarĩha mbeca cia SHA na wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo ndũrathondekwo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ harĩ andũ ene mathibitarĩ maya ma private ndũngĩtuĩka we kwĩ mbeca ironganio igathiĩ mĩhuko ya andũ we nĩ ũraheana ũtungata na ndũrarĩhwo na gũthũkia mũno nginya ona thirĩ ũrĩa warĩ wa NHIF andũ acio matirĩ marĩhwo rĩu ona makĩendaga gũthondekana no ũrigwo ũrĩa ũngĩka nĩ tondũ ũngĩtuĩka ũrĩrutaga mbeca ciaku mũhuko ũgathondeka andũ na mbeca ũtararĩhwo nĩ thirikari ũguo ndĩrenda kuga thirikari ĩke ihenya ĩrĩhe andũ acio mbeca ciao nĩgetha Wanjikũ wa kawaida athiĩ na mbere na gũthondekwo ũguo nĩguo uge wakwa. Nĩ ngatho njigue uge naguo wa mũikari ũngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Amos Ndego wa Bushiri na ndĩkĩrĩ mũtongoria
atongoria matũra-inĩ maya ma Murang'a County, na nĩngwenda kuoya mweke gaka njembe njuge atĩ nĩko makatũmakĩte mũno nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthaka na kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ wa andũ, tondũ andũ mangĩrwara tũgĩtungatĩra u. Koguo ũhoro ũcio wa gũthaka na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũhoro mũru mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tũtingĩtĩkĩra mũndũ gũthaka na ũtonga wa ũgima witũ wa mwĩrĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ gĩthomo. Ũguo nĩngwenda kuoya mweke ka njuge atĩ nĩko makatũmakĩte na tũkarĩra maithori mũno nĩ tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũngĩthũka wa andũ no kũrĩra mararĩra nĩ tondũ wa kũrwara. Koguo njoe kamweke ka njuge tũtiria kenwo na hanini tatongoria, na nĩtũkwenda kũhoya ũndũ ũcio wa SHA na ũhoro ũcio wa SHIF ũrorwo mũno na ũrorwo na njĩra ya hinya mũno na kĩo. Na ngĩrĩkĩrĩria mũrũ wa ithe witũ nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, mundu wothe arathikiriria mutongoria witu wa bururi ena PhD na ni uru muno mundu wina PhD kwi behave uguo mutongoria witu wa bururi are behave. No twende kuga atiriri ona riu hena handu hagakinya tutiriroraga mundu githomo kia mundu, turiroraga kio kia mundu, tondu aikoro mundu wina PhD andu no kurara mararwara, andu no kugirika maragirika bururi wa Kenya, na mundu ucio ni muthomu ri kaita ngikihũthĩra githomo giake nigetha andu magerie ona gugiteithika bururi wa Kenya. Mundu wina PhD no kurira turarira andu itu thaira rita ringi na ndamuthaitha muno tamutungatiri ndamwihoya rita ringi tutikarora PhD icio, tutikarora doctorate icio doctors, tukorora mundu uria ugututeithia na teithie Wanjiku. Thank you ni woni wake kiumbe wa mutungatiri ucio indi kwa ihinda riri Gathoni ngucokerie mwaro imwe kwa imwe kuma tauni-ini ya Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira, na nitwakiigua uge wa andu acio kuma kuu muhuro wa kaunti ya Murang'a. Kwa ihinda riri reke tuthie mukira uria ungi wa studio kuri Gĩchimũ Joseph mathie na mbere na direct na Dr. Mwangi. Thengi muno Gathoni ni undu wa gututwarithia wega hamwe na athuri acio muciri oro mwe na Kanyenje mwena ucio ngi wa studio. Mwena ucio wa studio ndina Dr. Moses kuma kuria muhuro wa kaunti ya Murang'a. We Dr. Moses ni njui na PhD nyingi. Ndiri na PhD nyingi tiga cia kuhota kuruta wira tu. Ndina PhD ya kuruta wira. Ndi ndagĩtarĩ ũthomete University ya Nairobi. Ũrigitari wakwa ti wa PhD. Ũrigitari wakwa ni wa ndawa. Na nĩ ndutĩte wĩra thĩinĩ wa health care sector ya Kenya makĩria ya mĩaka 30. Public, private. Rĩu kwoguo ũguo mũthuri ũcio iga rĩ mũtĩ ndũhaicagwo kuma na igũrũ, wahaicagwo kuma na thĩ. Ta rĩu tũngĩrora wĩra ũrĩa twarutĩirwo nĩ mũgathe the late Mwai wa Kibaki, ona atarĩ na PhD no nĩ ambĩrĩirie harĩa thĩ agĩthiĩ ambatĩte na akĩruta wĩra mwega. Koguo rĩu ona o PhD ũrĩa mũru rĩ nĩ atĩ no ũkorwo na PhD ya kũrora nyamũ no ugakorwo oria Moi oigaga atĩ niwe teacher number 1, farmer number 1, K number 1. Ukaga kumenya atiriri ta riu tukiaria uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ona ndagĩtarĩ ũrĩa thomete agatuĩka clinical officer ndarĩ nginya degree, ndarĩ na PhD no nĩ akoretwo akĩruta wĩra wa gũthondeka mũrwaru harĩa kliniki ĩrĩa ĩ harĩa. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka involved rĩrĩa kwĩna mogarũrũku marĩa maroka o sector yothe nigetha tuhote kuruta wĩra. No rĩu mũndũ angĩciria atĩ nĩwe ũĩ maũndũ mothe na toguo my colleagues harĩa moiga system ĩyo ya SHA ĩkĩrehwo rĩ andũ arĩa marutaga wĩra matiatuĩkire involved tondũ kwĩna andũ meciria oneo moe na nĩ harĩ ngũrani ya theory na practice. Means testing ona nĩ tũrona means testing ĩrarehirwo nĩ ũndũ wa kũfund gĩthomo kĩa university. O rĩrĩa twarĩ na Higher Education Loans Board itabataraga andũ kũgererio kĩgeranio. Means testing andũ acio mareciria means testing ĩgoka atĩ nĩwe gũtua mũndũ arĩrĩha 300 kana 500
acio nĩ ngwĩciria nĩ magĩrĩirwo kwamba kũrora andũ kũria ciũria kũrĩ andũ metagwo sociologist kumenya atĩrĩrĩ he handũ hakinyaga andũ makagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũiganania kũiganania tondũ nĩ kaba ũkorwo ũkĩũngania mbeca itarĩ nyingĩ mũno no nĩ ũrongania kĩ mbeca cia kũruta wĩra ũrĩa ũrenda. Kenya Mbegũra ngenda ndagĩtarĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcoka nawe na ningĩ nĩ waria wega mũno makĩria ndĩrarĩ na mũtari wa president ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arakĩnjĩra atĩ andũ nĩo mataranyita ũrĩa thirikari irenda na mũbango ũyũ ndũkũrũgama no gũthiĩ na mbere. Nĩngũcoka kũrĩ we nĩgetha ũtũhe icio makĩria mũrũri wa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera. Nĩ ngatho na ũndũ wawe ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte wambĩrĩirie na Facebook ya Inooro TV Kenya kũrĩa gwitũ kwa X na oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya Ethemethi. Twambe tũguthũke thoko tũthũkũme. We uratwandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ citiganĩte wambĩrĩirie na kũrĩa kwa Facebook ya Inooro TV Kenya oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ Moses kũrĩ na andũ maratũma ciũria nyingĩ mũno makĩria nginya kuma nja wa bũrũri marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ SHA ngeretie kũrigita mũrwaru aya mena mĩrimũ ĩno ndiũĩ ũrĩa ĩgĩtagwo ĩno ya ihinda iraya nĩ arabatara kemo nĩ arabatara maũndũ marĩa mangĩ marauga atĩ nĩ makoretwo discourage mũno hingo ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ. Toguo Dr. Gakombe atũtarĩria mũhuko ũcio wa kũrĩha mĩrimũ ĩyo angĩkorwo mbeca itirĩ kuo thĩinĩ wa SHA number 1 number 2 angĩkorwo operators arĩa maraki allocate mbeca icio na akorwo ciĩkuo thĩinĩ wa organization ĩyo thĩna ũrĩa mũnene ũkaga mũno nĩ angĩkorwo mbeca gũtirĩ na ngwĩciria nĩ twatarĩrio wega ũrĩa mũhuko ũcio ũtarĩ na mbia cia kũigana tondũ thirikari mbia iria yagĩrĩirwo nĩ kũruta ndĩraruta na andũ arĩa mararuta no arĩa mararutwo na nĩ percentage nini ya andũ arĩa andĩke mena payroll citũ cikaraga cikiboragwo na rĩu tondũ ona system ĩyo kuma NHIF to SHA ndĩraruta wega rĩ thibitarĩ nacio rĩ magakorwo matirĩ na mbeca njiganu cia kwandĩka andũ arĩa mandĩkaga makanyihia kĩ andũ ona arĩa mekuona thĩinĩ wa public system public system mĩgomo githĩ ndĩgĩtũraga tondũ rĩu marĩgĩtarĩ agĩkorwo matirakĩrĩhwo rĩ maikara thĩ maiguanĩra ngirimiti na thirikari ũrĩa maiguanĩra rũciũ thirikari ĩgakira rĩu no amenya kwĩna mũcuko mũnene mũno thĩinĩ wa health care system ya Kenya ĩna mũcuko munene na nĩ wega to accept na mũndũ ahotaga kũrehe solution yothe angĩtĩkĩra ena thĩna no rĩu thĩna ũrĩa twĩna guo mũnene nĩ atĩ thirikari itũ twambĩrĩirie president tũthiĩ kũrĩa bunge makoretwo makiuga mũbango nĩ ũraruta wĩra no ahũthĩri nĩ maramenya na arĩa magathiĩ na mbere nĩ ĩraruta wĩra handũ ha gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ kwĩna thĩna nĩgetha andũ maikare thĩ mathondeke gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ witũ rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ maroneka nĩ andũ a complain from morning to evening no ti kwenda nĩ ũrĩa maũndũ mahana Kenya Mbegũra ngĩ hanini twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a mũrũri wa Inooro TV tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩkunga wa Kariũki nake atũmenyithie ũhoro wĩgiĩ uge wa andũ a kaunti ya Kiambu nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Gĩkunga angĩkorwo nĩ ũranjigua atũmenyithie uge wa aikari a Kiambu na ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Joseph mwĩna gathoni wa njehia ndereti ĩrĩa mũrario mũthĩ irathathaũra thĩna ũrĩa ũkĩte gũkũ matũra-inĩ kwa mũhiano ũmũthĩ ndĩ nyũmba ĩno itũra-inĩ rĩa Rwambũri ndĩia kũrĩa kamĩtĩ ĩno maikaire thĩ gũbanga ũrĩa megũbanga harambĩ ya gũcaria ciringi mirioni 1.6 nĩguo mwana wa gũkũ metaga Jack akorwo akiuma thibitarĩ tondũ nĩ arigitĩtwo na akaheo rũtha
no matire na uhoti wa kuriha mbeca icio ciothe ona thengia ya ati ni meritwo marihe kandi ya SHA mamirihe mwaka mugima niguo irugamirire marihi mao mothe na koguo hindi iria kurataririo gotwika ati thibitari cia andu kiumbe na iria itongoragio ni makanitha kana cia mission itigokorwo ikiruta wira na kandi yo kuma muthenya wa muthi mamu wao ni kumakarama kana nikio ndirakuria witagwo atia na mwana nikikire njitagwo Eunice Keo kuma guko itura ria Rwamburi mwana wakwa ni onire mutino wa nduthi na ngiturwo ni andu a wendi mwega akimutwara Tigoni kimuruta ndagitari cia Tigoni kiuga imwe rifaro tondu ari muru ari muguthe mutwe agitwarwo Kikuyu mission na riu koguo agithie atwaritwo ICU kuria twerirwo tugate kandi na twagata kandi kinyanagia na hau uguo auma ICU atwarwo ndirerirwo ni arahirwo rutha na heo rutha turetio milioni 1.6 iria turetha nginyanagia na hau tweta andu a gicagi matuteithiririe ni undu wa murigo ucio andu a gicagi na ithuothe tuhotete kuona 100,000 ni kuringana na uria tweritwo ni guturugamirira aingire ICU na mariki make mothe ni mekuhota kurihika na riu ri uria urakimakia ri na niguo ingihona thirikari ri ni ati tono tuciaririe andu wendi mwega ri tondu riu thirikari SHA ne yakirigire ndi gukiriha na ni arime ni kuriha riu tugwika atia njitagwo Joseph Karari na ndi muthuri wa itura riri ria Rwamburi na thirikari kuringana na uria yatwirire twarira mwihoko muno wa SHA no ri kuringana na mathina maria turathi tukionaga ni turathi tukiaga mwihoko witu na SHA ino hindi ria muigua motungata ma kandi ino ni marugamio thibitari-ini cia andu kiumbe na cia kanitha na wanyue imwe-ini eo ri meciria manyu mahana atia na ritana rianyu kuri thirikari ni ririku riu twina thina muingi muno tondu kuringana na uria gutangathirwo ati riu thibitari cia private itikucurikana SHA ithiro ni tugirigirwo ni aka twaikara riu tutari na andu marorete nako kana nako tungihoya thirikari itucenjerie maundu ma SHA ithe tucoke kwa NHIF kana githondeke wega SHA ino tondu tutiri na mwihoko na SHA ino tondu riu twina thina muingi biu wa SHA na tutiramenya tukurora na kuringana uria magitangathire 1.6 guku gwitu ni thina kuoneka niguo gukihana matura-ini matiganite guku bururi-ini wa Kenya na makiria guku kaunti-ini ya Kiambu aya ti wa mbere kwina angi nao matari marathika mwendwa wao riu ni gianina miaka mieri iri onao maremetwo no kuriha biru no meritwo marihe SHA marikia ni mekurugamirirwo mathire mau mothe na koguo ri ihoya leo no rimwe mutaratara uyu uberegenywo urorwo ringi na niguo a Kenya makorwo makigunika na magie na motungata mega ma ugima wa mwiri handu-ini ha Inooro TV ucio niguo uge waku kuma guku Rwamburi ni Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki thegio Gikunga kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu na ndagitari no akigwa mateta maria mena andu na ugicokagia kana ugicangagira thiini wa nderetio USAID kana thirikari ya bururi wa America nira eheririe uhoro wigie USAID uhoro wigie mbeca iria iraheanaga bururi wa Kenya cia ugima wa mwiri twita bururi gacira gaka tugerete gegutumiriria ku uhoro ucio twaigua kuma kuria mwena wa Gikuyu ri na wi Kenya yothe ri ni waigua murwaru ni atwarwo thibitari ya Tigoni ri Tigoni ni thibitari ya public marigitari aria mekuo ni mona ni atwarwo handu angitangikirwo wega atwarwo ku thibitari ya Gikuyu ni ya private ni ya mission na thibitari icio cia private cia missions na cia andu kiumbe toguo tukugita haria kabere health care infrastructure thiini wa Kenya roughly 50% ni private 50% roughly ni public no riri mundu andu aingi Kenya ona uria uikaraga kuria thina-ini Mathare Valley arwara aigua ni arwara ni hatengeraga mbere
amba guthie handu private kana chemist kana ni chemist kana ni clinic ye hau ya nurse kana ya clinic officer ono ria poorest lewe thina uria tukiri naguo ni atiriri thibitari ici cia andu kiumbe kana cia missionary ri tondu gutiri undu ungi mangihota gwika tiga mundu akire hari na cia miceni itiruta wira nigetha itonge ri ni service iheanage ri koguo bia icio mangiaga ri matingihota kuheana utungata no ni ukuona mundu ucio ni aratungatirwo ekuria Gikuyu so thina wiriri uria munene wina andu ni tondu riri guthie public ri wi murwaru biu ri ti alternative tondu services waingira thibitari nyingi cia public services iria iraheanwo ona ciina upungufu munene muno kumwona matire gloves cia gwikira matire na x-ray kana MRI hau no ndiraruta ki wira riu no akiona riu Kenyans aria aingi alternative ire koragwo ya mbere nigetha mundu ahone ni guthie guku kwina 50% na thirikari ni twagirwo ni kurora ku make sure tondu tutingi twarithia health care system tuteguthondeka thibitari citu cia public na discussion iria riu turari uhoro wa SHA na ci tutie turambiriria kuga atiriri thibitari no ya public ri andu mara guthie niki ni etha tugwika nigetha andu mambiririe guthie aruti awira ni turamariha then tukirora uhoro wa financing ya health tondu akwo ni USAID era Trump aroigire na ne bia cia America ri twambe turugamie ri riu ni taxpayer wa America na ona kana ni global fund bia iria nyingi ithia global fund ciumaga America ri ni makiamba gukirugamia ri funding ya health in wa Kenya ri hena dona ucio uretwo USAID kana global fund na unfortunately mirimu iria ikoretwo ikigia andu muno kana ni HIV and AIDS kahinda karaya kana ni malaria kana ni TB funding iria nene ikoretwo kiuma kuri dona murwaru wa HIV athie thibitari ainukaga na ARVs na bia iria nyingi ciumaga kuri dona na uguo tiguo kwagiriirwo ni riri dona ukaga guguteithiriria nawe ukihe hinya na Kenya ni yatuikire riri middle income toigire ni twatuika middle income country mundu middle income ri githe tikuo ni arehota no tutirekera bia hau riu tondu programs nyingi iria ikoretwo ikibandwo ni donors acio ri na ni moiga ni mamba kuhuna ri mamba kuhinga muhuko ri ni kuga ni gukorwo na thina muno tondu nayo thirikari ri matiraikara thi makamenya atiri donor arehage mbeca ici for example HIV and AIDS hari commodity agwo nutrition kuma 2015 uyu mu America akiuga atiriri tukwambiria guikurukia donation itu na nyu mwambiriria gwika atia kwambatira tugikinya 2018 ri mutake over riu magithie manyihitie no thirikari ndireka atia ndirambatiria tugikinya handu riu ona mundu wa HIV and AIDS ri riu ainukago na ARV nutrition iri akuaga ri dona ni ekire atia ni athunire no we ndwekirire muhuko ucio nigetha uthie na mbere ginya neti cia malaria so nie dingiuna Trump dingiuga ni areka uru for sure kwina andu megukua thiini wa Kenya na thiini wa thi yothe aria makoretwo makidepend na mbeca iriku icio no undu umwe Trump eka tondu ni kuinaini arainainia thi riu ni egutuma hihi mundu gwitwo Badi uria wi treasury na akorwo nake minister uria wi haria health ni aramenya uria areka ri maikare thi
mamenye atiriri health care system itu ikoretwo nyitirirwo niki ni donors bia ithuiri tutikagia na andu ane au ni aitu ni ciongererwo koguo ni gukugia na conversation angikonia ni andu mareciria horo wa andu ino ni signal ya kuga atiriri ikarai thi mucire cira wa bururi wanyu hindi no turari na kiria na covid ri twakimenyire everybody andu ni mamenyire atiriri riria goka king'ukire is up to you na Kenyans marathondeka gloves marathondeka indo we wirore we mwenyewe no instability iria ikuo ora wigie intern doctors gukorwo matekurihwo maundu githagathago o wani na mweri ukaigwa madagitari ni metana turenda kugoma nĩ twahe thirikari kahinda gaka tukwenda kugoma matiratwikira maundu maya mothe thirikari ibatie gwika atia tondu riu mwerekera mweru nigetha ona bururi ugiikare wi sawa thirikari yagirwo ni gutwika serious tondu koretwo serious na gutwika serious ni gwika atiriri taru ungithie Ministry of Health technical level kwina andu very qualified andu mena information ire ya thirikari yagirwo ni gwika atia ni gwika no mathikagiriria na meho mathomithitio ni taxpayer money in the other sector thirikari yagirwo ni gutwika serious involve andu aria mena umenyo thiini wa public sector na private sector tondu toguo turoiga 50% ya system ni private rienge ni public koguo ri discussion ri ndugete summit toguo ka summit karetitwo haha ati ni ga summit ka health karetwo andu a public health public sector iyo ni 50% na in fact tugioka kindu gitagwo health care personnel riu no tuherere facility tuke health care personnel ni kumararuta wira aria ingi me private sector majority ya health care personnel na nikio raigua inegene nenehete tondu andu aingi a Kenya mathia gwetha service kuria kuhoyagwo mwaki kuria aria makiria ki tene mwaki wakirio tene thiini wa private sector ona githomo riu neho turorete so thirikari etwike serious na ndiwe no kumera matwike serious maigue tondu gutwika serious ri ni kuhe mundu wira mundu wina uhoti andu aria mena ugi no uhoti wa kuruta wira ungiteithia bururi kana ni health sector kana ni ku mathiendaga kuonwo nekagira andu politically riu wagikira mundu politically ri na ndaramenya uria guthiaga ri no aikarire gitiri ithe ndegukiambirio kugucia na haki aya tugucokereria thengie muno ndagitari Dr. Moses tugithie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi horo wigie ugima wa mwiri hari urugameire guku bururi-ini wa Kenya na muno makiria horo wigie SHA haria hothe uratwirorera ni ngatho nginyagia we uratwandikira kuhitukira njira citiganite tukwamba guikiria no kiririkane turiyo na Gathoni wa Jehia mwena uri gwa studio mena Fita Robdomwe na Kanyenje ni madagitari ni megukorwo magithie na mbere ona ugutuhe ugi wao no uria bururi ubatie ukorwo ugithie na mbere kwa ndagika ino tuguthike nginya kuria marigiti ima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tugikinya ndagika-ini cia muthia cia tabarira itu muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wigie ukinyaniria wa motungata ma ugima wa mwiri na makiria kugerera mubango wa marihi ma thibitari wa SHA tugicokereria guku studio ndagitari Kanyenje tukirora uhoro wigie anyiti itemi othe gukorwo mari metha-ini matua magituo ni njona kuria kwa ministry ya ugima wa mwiri no mwendaga mugakorwo na mundu muramenya ati uyu ni aramenya haria mathibitari mahutagio muno uyu ni aramenya maundu maria muroru akoragwo agibatara kuri na maundu macio no wega ni ndwakiuria kiu mundu ria agirwa korwo agitongoria maundu ma health etagwo director general wa health netagwo general tondu ni ta general iria ingi cia military
na cia communication na cia borithi kiria tareagia eho no he maundu meri atari wa mbere ofisi yake ndiri budget wa keri powers iria nacio ndahetwo powers cia kuigana cia kuruta wira ucio so twenda guthie na mbere na njira yagirire director general no nginya aikare ta general properly o tore otongoragia military nĩ hinya tore kwagĩrĩirwo gukorwo naguo wa guteithĩrĩria rũhonge rũrũ guthie na mbere ucio no agĩrĩirwo akorwo nĩ areta andũ arĩa othe me thĩinĩ wa sector health a county a private tondũ kaingĩ akoragwo nake arĩ health professional taniĩ kana Dr. Mwangi nĩ aranyita ũrĩa kwagĩrĩirwo kũbangwo tondũ sector ĩno nĩ technical kũrĩ kinya military ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ gũthondeka mĩrimũ it is highly technical na nĩ kwenda mũndũ ra understand complexity ya sector na tũtiagĩrĩirwo tũgakoragwo na ministry igĩrĩ na nĩkĩo na twagĩa na ministry igĩrĩ na PS erĩ director general akoragwo arĩ ũmwe na worldwide bũrũri ũkoragwo na ũmwe no ũcio no ũthiaga kũndũ gwĩtagwo WHO gũcira na arĩa angĩ ũhoro wa health so tũmũhe hinya na hinya ũcio nĩ wa hinya wa kĩwatho ongererwo na hinya wa budget nĩguo ahote kũruta wĩra wake wega wa kerĩ nĩ kũmenya strategic value ya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ Kenya ĩno itũ nĩ ĩkoragwo arĩ regional center ya United Nations ya kambuni nyingĩ andũ acio kũngĩtuĩka health system ndĩraruta wĩra na gĩthomo gũtirĩ kũndũ ciana ciao cingĩthomera gũkũ no gũthama mangĩthama koguo tũkĩoya maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ to ũhoro wa gũthondeka andũ na kũruta mbeca nĩ kũmenyaga atĩ economy yo yenyewe ndĩngĩruta wĩra tũtakũdeal na ũhoro wa mĩrimũ Thengio na kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithio tukorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa kũrĩa kaunti ya Mombatha kũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araruta ndũmĩrĩri marĩ hamwe na President William Ruto. Because they will now come back home to join you people here back home. So I'm very grateful to be back home. I want to thank again my brother, younger brother, President William Ruto, who stood by me. He never asked me to run. I announced myself that I was going to run for this position of chair of African Union Commission. And he only came after I made the announcement to say that he was supporting my candidature. And he did support my candidature not just by words, but by deeds. He put up the machinery to help the campaign for me. I've seen billions being said, quoted, somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know in which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport to travel around. And we were not living luxuriously. We were eating whatever was given to us wherever we went to. And many other African countries were very generous. They provided us accommodation and so on. So, but the government gave what was required. The Ministry of Foreign Affairs was available 24/7. And the other government departments to make appointment for me to be able to meet the leadership across the continent. So I want to thank my brother very profusely for this support. And I also want to thank
the other leaders across the continent, those who voted for us. There are those who stood with us to the last moment and voted. And if we had wanted, we would have completely stopped the elections, because you require 2/3 to be elected. And these leaders were ready to go with us to the end, and they would not have been able to get the 2/3. So I thank them. And I also thank those who voted against us, because in doing so, they were exercising their democratic right. That's how democracy works. So we are not bitter at all. I congratulated my competitors, the candidate from Madagascar, the candidate from Djibouti, who eventually won, and wish him well, indeed. So we are available to help the continent of Africa, but more importantly, we are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what is going on forward. And in due course, we're going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly. Today, we just came to meet. I asked for this meeting to come and thank the President and his team for the support they've given me, and also to thank the Kenyans who have supported me throughout all this period of campaign. And I just want to say, watch this space. I will be talking again. Thank you very much. Thank you, my brother. Ucio ni Raila Odinga ni agikorwo agitariria maundu matiganite makiria thutha wake gukorwo agikihoto kuria githurano-ini kia AUC, na kwa hinda riri President William Ruto niwe uraheana ndumiriri yake. And Prime Minister Raila Odinga, that this morning we met here to bring closure to our candidature as a country through Raila Odinga for the Africa Union Commission Chair. As you are all aware, when Prime Minister Raila Odinga announced that he wanted to run for the position of Africa Union Commission Chair, as President and leader of this country, Raila Odinga being a leader in our country and a candidate, I took the position that this was not about Raila Odinga the person, it was equally about Kenya the country. And we processed his candidature through Cabinet, and Cabinet took the decision that we were going to deploy support from the government of Kenya, as has been done before, to support the candidature of Raila Odinga. I am very proud that Raila Odinga put forth a formidable, serious candidature across the African continent. He was available for all the appointments that were made for him. He made journeys on air and on the road to different capitals, different cities, to canvass his candidature on his own behalf and on behalf of Kenya. His candidature brought all Kenyans together. I think his candidature attracted support from the different political sides, people in the opposition, people in government, everybody
we were united behind the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair. And this morning, we take the opportunity to thank everybody who made a contribution, big and small, to the candidature that was put forward by Kenya of Prime Minister Raila Odinga. I wish to thank my brothers and colleagues across the continent of Africa for their show of solidarity and the support they extended to Kenya and to Raila Odinga as he put forward his candidature. And also thank them that when it became necessary that we make the decision not to have a stalemate and not to end up with a situation where there would be no chair, they also made the patriotic decision to support whoever eventually won. So as a continent, we are proud that we went through an election. Every candidate, including Kenya, was given the opportunity, but ultimately we remain as a united continent with an Agenda 2063 that Kenya is going to continue to contribute robustly as we build the necessary infrastructure and network to support intra-Africa trade that has the biggest potential, to support energy transmission and generation, to support agro-processing and value addition across our continent, and to continue to tap into the enormous opportunity that exists for trade and investment in our continent. I also wish to take this opportunity to thank all Kenyans of goodwill who prayed, who gave support in different ways for us to achieve this candidature and to support the Honorable Raila Odinga. Let me also thank the officials, many officials at the Ministry of Foreign Affairs and other state departments. Many ministers were available, many other public officials were available. People in embassies across Africa made their contribution by ensuring that there was adequate preparation for the various visits that were undertaken and all the other support that was required for us to take the candidature to where it got. This morning, as has been said, both by the DP and Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya. The things that require our collective effort. As an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. And I must be grateful that the necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level. And we need all hands on deck to be able to achieve this vision and mission. And therefore, this afternoon, let me proudly say, my good brother Raila Odinga, you represented Kenya
very well. We had, I must say this, I have supported many people in the past, but we had a fantastic candidate. He was present, he was available, and he did what needed to be done. So to all of you and to the people of Kenya, it is again a proud moment for us to receive you back home and to engage with you as we drive the development of our country, as we engage in the nation-building exercise, and as we broaden and widen our engagement as the people of Kenya towards achieving that which will bring equity, which will bring prosperity, and that which will bring transformation for our nation. So I want to say thank you very much for those of you who have made it to this small function. We have many issues now going into the future. I will be in this part of the course for the next 1 week on matters development and to see how we can harness all the energies and the opportunities we have for pushing our development forward. Among the things we will be doing this week is to sign off investment into the Dongo Kundu Special Economic Zone. The president of the Afri-Exim Bank will be here on Friday. And finally, we have an investment roadmap for the Dongo Kundu that will unlock the huge industrial potential of the port of Mombasa and the coast region, and for our country as well, and all the other things that we'll be doing in between, the road programs, the electricity programs, and all the other programs that we will be engaged in. And I want to thank the leadership of the coast region for putting all the programs together as we focus on the transformation of our country. So to all of you, I want to say thank you very much. Asanteni sana. As former Prime Minister Raila Odinga, there will be extensive consultations across the political divide as we work towards the unity of our country and the progress of Kenya. Thank you very much, and may God bless you. Asante. Welcome to lunch. Wiroreri ucio ni President William Ruto ari kuria thigiraini wa iregi wa gicua-ini na makiuma hamwe na Raila Odinga uria urahuranagira giturua kia chairman wa AUC na ni agikorwo akimugathiriria akiuga ni arerutaniirie uria angirahotire ona gwituika ndana korwo akihotana na ninge president no agikorwo agithathaura maundu maria gukorwo agika icera-ini riake mwena wa gicua-ini na kumana na mathaa mwiroreri hau niho tugutirihira tafarira itu muthenya wa umuthe tafarira ya uge waku tuma na ndagitari Kanyenje Gakombe uria ni murugamiriri wa Kenya Healthcare Federation na ninge no tuma na Peter Muiruri uria ni murugamiriri wa Jessica kana thibitari cia Jessica ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo mukinyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi na tondu ndereti ino no irathie na mbere no tugukorwo tukimwita maita maingi nigetha tukorwo tugietha kihonia kia maundu maya no nie njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwerithiria miaraho miega mukirore ungi wa studio Tuma na Geshimo Joseph. Thegio Gathoni, na hau niho tugugitirihira tafarira ya uge waku muthenya wa umuthe ni undu wa maundu mau makihanika kuria mwena wa Mombatha tutingiahota kugiririria na mothe no maito. Thegio muno ndagitari Moses Ndung'u kuma kuria kaunti ya Murang'a ni undu wa kahinda gaku guka thiini wa studio cia Inooro TV na no tugwita ringi nie kuma kuri nie njitagwo Geshimo Joseph. No ukiririkane ati mohoro ma Inooro miaraho ni maroka thutha wa ndagika citari kunene.